Kiumia tabarĩra-inĩ ĩno tũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũkuonia marima ma kũrĩa nyũmba na buroti irĩ cia thogora mũbacĩrĩre ona cia mũikarĩre wa kĩroto gĩaku. Tũgacoka tũgakũiyĩra thiri cia ũrĩa ũngĩthakaria nyũmba yaku. Nyũmba ciĩ thoko cia mahinda maya, motaro, o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa twĩkaga ta First Avenue. No tũkũnyitaga guoko na gũkũnyitithania na ataaramu a waki ta acori a nyũmba, mawakiri, andũ a mbeca, gũtigĩrĩra ithuĩ ta First Avenue nĩ twakũhe thayũ wa meciria ũkĩhingia kĩroto gĩaku. We wĩna buroti na ũrenda kũrũgamia nyũmba ya kĩrĩu ya mahiga, containers, ona kana nyũmba cia modular cia gwakwo na ihenya, nĩ tũkũnyitaga guoko ikinya gwa ikinya. Na we wendagia nyũmba, tũkarehe magongona ma bus tour na masterclass series o gwaku nja. Wĩ mweke mwega wa gũkũrehera agũri maya na mangĩ maingĩ. Nĩ tũcemanie mũthenya wa Kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ. Na ũririkane, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Haya, Mwathani Jesu arogocwo. Twacokereria na mwago ũngĩ wa kũgoca na gũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai. Na ngakwĩra wĩ karibu sana ithaa rĩrĩa kerĩ, we ũragĩtwĩrorera wĩ gwaku nyũmba, we ũrĩkirie kuma kanitha. Ngakwĩra gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ, nayo tabarĩra ĩtagwo Kĩgoco Sunday kĩa mweri 7 gũkũ gwa Kameme. Na kĩgoco nĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ ngwĩraga kũgoca Ngai nĩkuo gũtũmaga okĩrĩrie gĩtĩ gĩake. Ũguo rĩrĩa wĩkĩrĩte volume gwaku nyũmba, ugekira volume ya thĩinĩ wa nyũmba yaku, ugekira TV ũkamĩanĩrĩria, nĩgetha arata aku maigue atĩ nĩma we nĩ ũrathikĩria kĩgoco gĩa Kameme. Ũndũ ũcio wika tu nĩ ũratũma Ngai akorwo arĩ gwaku nyũmba. Ũndũ ũcio wika tu nĩ ũratũma Ngai atwarane nawe. Ũndũ ũcio o wika tu nĩ ũratũma gwaku nyũmba ũhoro wa ngoma iria cingĩingĩra ũguo cigakomithio nĩ rwĩmbo rũu. Rwĩmbo rwa ruma ũguo atĩ Jesu nĩ ngwendete, akainĩra gwaku nyũmba ũguo nawe ũgekĩra volume. Saitani ndangĩhurũka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Ũguo no wega ngakwĩra ũguo ũreka nĩ kĩndũ kĩa bata mũno mũrori wa Kameme, na nĩkĩo ngwĩraga gũkũ nĩkuo ũngĩrorera tabarĩra ĩno, na ĩno noyo tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩna ũhoro wa Ngai na kĩgoco, ũhoro wa Ngai na kĩgoco. Nawe wĩ hau nyũmba ũkaigua nĩma niĩ ona itanathiĩ kanitha he handũ ndaigua ndarathimwo, ona okorwo ndinaigua ndanyotoka kĩgoco kũrĩa kanitha, rĩu wĩ haha ũkaigua nĩ wanyotoka rwĩmbo rwega rũrahũrwo kĩnanda kĩega, ũkaigua wĩ gwaku nyũmba, ũkaigua he nĩma ndiĩga kũigua music teyo thĩinĩ wa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na ngakũririkania bado tunaendelea na pesa. Niwaona mũhotani witũ wa mbere mbeca iria mukira. Hihi niwaona mũhotani witũ wa mbere mbeca iria mukira. Ndirenda gũkũmenyithia oro rĩngĩ atĩ rĩu ndĩna mũhotani ũngĩ wa mbeca nyingĩ. Na rĩu box namba ĩyo nĩ yagĩthiĩ. No box icio cina mbeca rĩngĩ. Ũrahihinya *420 hash, ũrahihinya *420 hash, box no 6 ũkahihinya ĩmwe yayo. Wahihinya munyakari besha hau kana matano kana ngiri ĩmwe maũndũ mahana ũguo. Weka ũguo ũgakora
ugakora mbeca thini wa box ini yo na maundu magakorwo mari mega uguo gakwira harakisha na oho kwina bonus ya andu 30 ithaa riri nario ria kuigwa kiugo kia Ngai kwina hotani maiganona megwikirwo ngiri 10 ta bonus na riu nyambe ngwire atiriri ahotani ya mbere ni ndakorwo ndatumirwo maritwa mao ni gukorwo ngimatangatha ha uguo we wi hau uguo tageria ni tondu ithaa riri nario rina bonus ya ciringi 10 andu 30 no nyambe thome aria mekirirwo ithaa riu ria mbere ndiona mundu to George Kamau ena 10,000 Robinson Muhanda ena ciringi 10,000 Eunice Jeni ena ciringi 10,000 Rija Mwangi ena ciringi 10,000 Deden Munge ena 10,000 Cecilia Wanjiru ena 10,000 Teresia Nyokafi ena ciringi 10,000 Martin Masharia ena 10,000 Eric Imani ena 10,000 Helen Jerry ena 10,000 Benedeti Kuria ena 10,000 mundu to Haruni Jenge ena 10,000 Masedego ena 10,000 Rafael Mwangi ena 10,000 Edwin Kamau ena 10,000 ona mundu gutoshi kwena 10,000 Wairimu ena 10,000 ona Jogona ena 10,000 ona Thifora ena 10,000 acio ni amwe aria 30 mekirirwo mundu 10,000 eta bonus ona endu thi na mbere ni tondu ithaa riri rina andu 30 o mundu ciringi 10,000 twarikia kuigwa kiugo kia Ngai na rwimbo tu hari oguo no gutangatha nditangatha ritwa riaku tamba tuigue rwimbo nigetha tucoka tuigue ndungata ya Ngai yigwitwo Bishop Freshia ni arikitie guka guku okaga gaturathima tukaigua twi haria hagereire mbere ya kiugo kia Ngai ri tuthii Mwangi. Washikimana ni utweka gotheri Makinyama komeigete haraya Kogocagire roro-ini rwa iga Niguo Ngai ni kigoco gia Sunday Ini kiiga kia weru kiaimire mai Aisiraeli makinyotokerera Karutha njuka Musa kaothekae Maundu mega no nginya mekite Murugamia kuria kwerereka Washikimana ni utwika gotheri Makinya mako maigite haraya Kogocagire rwaro-ini rwa iga Ngai Neija kuiguage na tathikage Nawe ukinyumiriria munyaka-ini Ukirekaga kwitagio getĩka Mũrugamia wa kũrĩa kwerereka Washikimana nĩ ũtuĩka gũtheri Makinya mako maigĩte haraya Kũgocagire rwaro-ini rwa iga Ngai niguo Ngai ni kigoco kia hwaini
Asante sana. Nigetha mungether wado wewe nawe muroboye mwathi arata maku hoya hoya tondu haria umite ni mahoya na haria urathi no choka mahoya bana hoya kanithaini Ngai tamaka mahoya mau no kuhuria makai ni mahoya we ndũngĩhotwo we nĩ tondũ ara ucio 2332884 846 nigetha tukona ni wekira rwimbo rwa mahoya mwerekera na ndungata ya Ngai. Asante sana. Nitwagicokereria na maundu ni mega turamukira ke murugitwo kagenyi mari ndirai kuona murugitwo Jackie Mwas, thank you very much. Murugitwo Caroline ndirai kuona, asante sana. Murugitwo Nyambukaris, asante sana. Inyuothe mwi mitambo-ini Ngai amurathime na mwike maundu mega ona makirathimo. Ngai kuririkania no turathi na mbere na kwambararia Ngai na kumuteithia na kumwira ni agiriire na ndukariganirwo andu megukinya 30 ndina bonathi ciao, andu megukinya andu 30 ndina bonathi ciao na murahihinya thimu cianyu ugekira 50 kana 200 kana 500 kana 1000 thiini wa namba ino ukahinya *420# ukahinya *420# ugakora box ithathatu hari box imwe ukahihinya wahihinya ugakora mbeca hau na wamukire 200 kana 300 kana 500 waga gukorwo mbeca icio nduguciona thiini wa box ini icio hari na bonus ya ciringi 10 kuri andu megukinya 30. Uguo ni kuga ni ngumatangatha na yo tageretie munyako geria box na cia patana no thibe muho wa mbere 23 uguo ugigituika muhotani wa keri wa 300 ne tondu icio itinengeretwo mundu ona uriku kana utuike umwe wa andu 30 megwikirerwo 10,000 guko gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Ngona ndungata ya Ngai nirikitie kuingira nikatoba tuigue mugate wa moyo nigetha we wigue wi muromboie na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Karibu sana our bishop Freshia mwathani Jesu arogocwo. Amen. Ni woka rĩngĩ. Ni ndoka. Na riri wa andũ aya message na njira ono mũthĩ kũrathima mũndũ ũyũ onake wĩ haha ona kĩũmĩrĩrie
kurathime. Amen. Na riu ningĩ ona Ngai ũrĩa ũtũmĩte eroreri aitũ magĩe na ũhoro ũcio wa kũnjĩtĩkĩra na kũnyenda ta ũndũ wa kawaida nĩ ndĩracokia ngatho. Riu Martin Ngai witũ akũrathime. Nĩ ndakorire he kwa harĩa Ngarariga ndageithĩka ma na tondũ ndiahotire gũkinyia ngeithi rĩu athomithagia Rironi. Wow. Rironi Primary Junior School. Koguo wamũkire Teacher Richard wamũkire ngeithi ciake. Teacher Richard thengiũ mũno na ngeithi ciaku nĩ ciakinya. Mene mũtumia wake Teacher Esther. Mwena Teacher Esther. Yes. Na mũrĩ andũ arathime inyuĩ. Nĩguo. Asanti. Na rĩu ningĩ na arĩa othe matwĩrorera nĩ ndamageithi othe. Yes. Na anti ciakwa andũ acio othe nĩ mendete Ngai mũno. Wow. Rĩu he mamu eho wa Kemi nĩ ndĩramenya gucagucĩtie TV nĩ arahũrĩire andũ aingĩ mũno agucĩtie gĩtĩ na nĩ asheaga live ĩno. Wow. Koguo Ngai witũ amarathime mũno. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndoka ndĩna wathani ũrĩa heitwo nĩ Mwathani. Wathani ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Njoke njarie kĩrĩa ndũmire nakĩo. Na nĩ ndĩramenya mũtũrĩre kwĩna mĩtũrĩre ĩracenjia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Ngai. Niĩ ngwambĩrĩria na kuga atĩ ũhoro ũrĩa ndĩrenda kwaria rĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa Johana 21 na 25 ĩrauga atĩ ũhoro ũyũ rĩ ona kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ Jesu ekire na mo mangĩandĩkwo ũmwe mathire ngwĩgerereria ona thĩ yothe ndĩngĩiganĩra mabuku marĩa mangĩandĩkwo ũhoro ũyũ. Hallelujah. Tondũ ũhoro ũrĩa ndĩrenda kwaria nĩ wa mũndũ ũrĩa wokire na agĩtũma kũgĩe na muoyo na ũhoro ũcio nĩ ndĩramenya nĩ ũgũtũma kũgĩe na gũcenjia kwa mĩtũrĩre ya andũ. Na tũtanambĩrĩria ũguo nĩ ngwenda twambe tũhoe. Ngai witũ mũthamaki wa thamaki nĩ tũgũkũgoca na tũkwambararie Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo aba mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio Ngai witũ. Ũrokumio na ũrotũgĩrio Ngai wa muoyo. Ũroneneha mũno gatũrũme ka ũthingu. Thengiũ Baba Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kangĩ nĩgetha Mwathani tũke metha-inĩ ĩno Mũrungu nĩgetha Baba witũ hote gũkinyia ũhoro ũrĩa ũndũmire naguo gatũrũme ka ũthingu. Na tondũ nĩ ũhoro waku mũrĩithi mwega na gwatuĩka Baba witũ ona ũngĩario ona thĩ othe ndĩngĩiganĩra ũhoro ũyũ Mũrungu. Koguo nĩ ngũgũtĩĩa ũgĩthiĩ kũheana na njĩra ĩyo nini Mũrungu mwega. Ndakũhoya mũthamaki wa thamaki ũhoro ũyũ ukiuga nĩ kũrĩkia Ngai tũkiuga nĩ kũrĩkia Ngai wa muoyo. Ndahoya ũkorwo ũcenjetie mũtũrĩre wa mũndũ gatũrũme ka ũthingu kũgerera kiugo gĩkĩ hawa. Tondũ kũrĩa woka Mũrungu nĩ ũtũmaga maũndũ macenjie Ngai witũ. Ndagĩkũnyita ũgeni haha Baba ũke wĩyarie Mũrungu ũretha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Baba. Ndatoya roho waku mũtheru Mũrungu oke na nĩgetha atuĩke mũndeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bagĩthiĩ kũheana ũhoro ũyũ Ngai nĩ ngwenda ũmenye nĩ ngwendete mũno Mwathani. Nĩ ngwenda ũmenye nĩ ngũtĩĩte mũno wa mũthingu no ũtarĩ ho fresh hatirĩ kĩndũ. Ũtarĩ ho Mũrungu ũretha gũtirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ririma. Nĩ ndagĩkũnyita ũgeni Ngai ũkatu Mwathani ũkatu Jesu ũkatu Jehova. Amen. Amen. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa Jesu oka maũndũ nĩ macenjagia. Jesu oka nĩ kũgĩaga na muoyo. Mwathani agocwo. Matiri kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ngwenda kwamba kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Jesu ũyũ ndĩrahunjia ũhoro wake harĩa Jesu anjigĩte harĩa Tabernacle for True Worship Church Rironi. Niĩ nĩ nyonete ndĩ mũira mĩaka ĩrĩa ndungatĩte ĩyo mĩnini kana mĩingĩ Ngai ahete nĩ nyonete Ngai agĩka maũndũ maingĩ. Koguo to kũmũigua ndĩmũiguĩte niĩ nĩ nyonaga na nĩ njĩkĩrĩte wĩira maũndũ marĩa Ngai ekaga. Hau nĩ ndanona mũndũ okĩte mũrwaru Martin na Ngai witũ agatuĩka wa kũmũhonia. Nĩ ngũririkana kahĩ kerĩga mũcemanio kĩũngano-inĩ gitũ na ti mwaka ũyũ gagĩũka karwarĩte getagwo Brian na kũgũrũ gwake nĩ gwacokete na mwena. No nĩ ngũririkana atĩ nĩ ndathire kũhoya na ngĩigua hihi ta ngũconoka no Mwathani akĩnjĩra thĩinĩ wakwa we tiwe ũkũhonania
nine ni ndirahonania muthenya wa umuthi na ria twarikirie kuhoya ngimwira Ngai yuga ni akuhonia arehetwo ni baba wao ngimwira Ngai yuga ni akuhonia no ngigia onanie ta kiundu gia kuona ta gutarekeka mwathani akinjokerera umugambo uria kwaritie ati tiwe urahonania hinya uria urahonania ni ndinaguo riria twarikirie na tukiina rwimbo rumwe kihi kiahurire raundi gigiuka gitengerete kugwo uhoro uria ndirari uhoro waguo muthi ni uhoro nyonete na maitho makwa ati Jesu ni ekaga Martin ni ndanire mutumia omwe waikarite miaka mingi muno miaka makiria miaka 15 kihiko-ini na hindi riokire tukihoya na Jesu agika riwe na mwana wake eri kihiko-ini ritwa ria Ngai rirogocwo ni nyonete Ngai agithondeka andu mena masira Ngai akamaninira masira ti tondu wa hinya wakwa ni ndire hinya ngoragwo naguo no Ngai witu ni nyonete agika hau ajigite ninyonete agika na nikio njiguire muthenya wa umuthi ndiguka kwaria maundu maingi guka kwaria uhoro wa Jesu uyu wikaga maundu ma utugi ni ari na rwimbo rwiraga kuinwo ni muiretu uri itekuririkana inete etagwo atia no ni ugite atiriri ati itana ciarwo ri we no wathamakaga no na ndaciarwo ri gikoro githamaka no na riria ngathie ni ngatigo githamaka muthamaki ucio niwe njukire kwaria uhoro wake umuthi tondu hindi ria Jesu oka ni atumaga maundu macenjie thiini wa ritwa ria Jesu na tondu ni wega kwaria na point mwiroreri wa Kigoco wa Kameme TV na shwino ya Martin wa Janet na tondu ni utwikite murata wa Martin no gatwika murata wa TV no ni gwenda riu utige kuona weika ni gwenda waririe mundu hurandira thimo mwire kiugo kia Ngai ni gioka ukatuthikiririe no na ndarikia ndukwehera hau ugutigirira hoyo ni warika njoke ngwirire muthenya wa umuthi ni Martin kire gwenda gwika kingi ni horo wa kuhoera iroreri tundiramya kwina maundu maingi matiganite na kwina andu mena mathina maingi no muthenya wa umuthi nini ndiretikia ati tukiuma haha hena maundu megukorwo macenjetie kiugo kia Ngai kirauga atiriri point number 1 twambirire point number 1 ni jadikite na ira Jesus gave life to the dead. Jesu ni aheanaga muoyo kuri andu aria makwite tukirora kiugo kia Ngai thiini wa Johana thiini wa John 11:43 na 44 andika tiga kwitikira gwikara uguo andika Johana 11 na 43 na 44 kiugo kia Ngai kirauga atiriri tugicoka na uthutha ri mundu gwitwa Lazaro ri ni arwarite na Jesu riria atumanirwo ri akiuga atiriri ndwari iyo Lazaro arwarite ri ndwari iyo ti agikuo no ni akugocithia mwathani 43 kauga atiriri na arikia kuga uguo ri akiandirira na mugambo munene akiuga Lazaro uma 44 kauga atiriri nake ucio wari muku akiuma muthae moko na matama naguo uthio ni arigiceirio ni gitambaya nake Jesu akimera atiriri muohorei mureke athie tondu wake riria Jesu okare Jesu ni okaga kuriukania tuona atiriri ati Lazaro ni arwarite na ndwari iri arwarite agikinya handu agitwika wa gukua no Jesu riria okire ri tondu Jesu ni aheanaga muoyo ri ndendire kumenya Lazaro akwite thiko cigana riria okire akiheana muoyo ndendire kumenya kana ni anungite tondu kiugo kia Ngai kiugaga ati Lazaro ni akwite thiko 4 no riria mwathani Jesu okire Jesu agioka na akimuhe muoyo gwenda gukwira atiriri mwiroreri witu ati maundu macio maku makwite muthenya wa umuthi tondu kuria Jesu athiaga Jesu ekaga maundu mega kuria Jesu athiaga Jesu arehaga muoyo kuria Jesu athiaga arehaga gikeno kwoguo muthenya wa umuthi gutiramakania mwiroreri wakwa kana ni mucio waku ukwite kana ni kiroto giaku gikwite kana ni family yaku ikwite ni ndoka muthenya wa umuthi nigetha ngwaririe Jesu uyu riukanagia Jesu uyu wikaga maundu maria matangihota gwikwo ni mundu
niwe ndoka gukwarĩria mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ nĩ akuĩte na gatuĩka wa gũthikwo ona akohwo, no rĩrĩa Jesu okire akĩheana muoyo. Ndoka kwarĩria wĩra waku, no korwo nĩ wakuire no kĩriganĩra, no Mwathani Jesu okarĩ. Jesu witũ nĩ ariũkagia kĩrĩa gĩkuĩte. Gũtirĩ makania gĩakuire mĩaka igana. Hĩtĩkia Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mati ni gwire odo. Twire. Mwathani Jesu. Ni kwenda turore wega. Tondu Jesu gutire mundu athikire. Ndari mundu athikire Jesu. Aha. Andika hau no kururire hau. Ndari mundu athikire. Jesu kuria kora kwina kieha. Atiga kutari atigaga nikiheheragia. Agatiga kwina thayo. Yes. Nakeheria kieha. Yes. Kugo Jesu okari tivina arehaga muturira-ini wa mundu. Akora kure gukue ni kuriukania ariukana. Akora kwina gikuo. My God. Ndendaga kumenya mukwire urakwirire mukui wa muthemba uriku. Aha. No kaga naga gutua kindu. Tondu riria Jesu okaga gucenjia maundu mothe. Na ni tuma hau. Tuthie point number 2. Yes. Jesus gave life to the hopeless. Jesu aheanaga muoyo kuri aria matare na kirigiriro. Yes. Hallelujah. Amen. Andu aingĩ kirigiriro kiao nĩ gĩkuĩte na makona maundu mao ta mariganĩire. Amen. Ngwenda ũnjirorere wega na hau ũrĩ ũhatue kĩgongona, tondu hau niho Jesu aroka kwarĩria. Hau niho Jesu aroka gucenjeria maundu. Ni no ga platform heirwo haha. Nawe witikire gwathika, ndugetikire gukuo horo uyu na njira huthu. Tondu hindi iria Jesu oka ni aheanaga kirigiriro kuria gutari kirigiriro. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, Martin witu tuthikiririe muno Bishop, ati kwari na mutumia wa ndigwa wa Naini ni wa mumenya. Na mutumia uyu wa ndigwa ri, kiugo kigithini wa Luke 7:11 nginya 15. Mutumia uyu wa ndigwa ri, muthuriwe ni akuite. Na mwana wake uria atigihirwo na ndari na kindu kingi, ndari na mundu engietire maranirie, ndari na family, ndari kindu atigihirwo. Na mwana uyu atigirwo ri onake kahiga kagagikua. Kuguo kirigiriro kia mutumia uyu ri gigikinya handu gigikinya moico. No kiugo kia Ngai kirauga atiriri 13 na riri Mwathani amuona akimuiguira tha akimwira atiriri tiga kurira. Kururira hau tiga kurira, tiga kurira. Ni atia ni tiubi uraririo niki. Ni tiubi urathenio niki. Ni tiubi kihagia kuni giake. No tuga atiriri Jesu okakuria gutari kirigiriro okaga kaheana kirigiriro. Kirigiriro kia mutumia uyu nigiathirite na andu ni mamunyamarĩtie, andu ni mamumenete. Tondu kiugo kiuga atiriri andu aya ri ni kumagaria mamumagaragia nginya kirigiriro kiria giatigitwo kia mwana wake maumagaragia kirigiriro gike nigetha makirute na nja wa itura. No riria Jesu okire ri akimwira tiga kurira maundu macio magutangite. Ndita ndungata ya Ngai yamuritwo na wamuri wa Ngai ndoka gukwariria ngwire tiga kurira, tondu hindi iria oka atumaga kuria gutari kirigiriro, kirigiriro gicoke. Kirigiriro ri kwaga kirigiriro ni kuga atiriri mutumia uyu na korwo ni onire mundu uramwira nawe ni ngukoroga ngiugire oya muturire wakwa tondu ina kindu kingi atigiirio na kiria atigiirio ni umagaririo ni andu aitura. Hena andu turaga twaranaga nao andu aya metagirira ndagika ya muico maumagarie kiu gitigarite giaku. No ni ndarehe kiugo kia mwihoko. Hallelujah. Ngwire tiga kurira, tiga gutangika ngoro, tiga kuona ta wika. My God. Tondu Jesu riria okire guku thi maundu mari ekire maundu matha, ekire ciugo cia gutuma tugie na mwihoko.
maundu maria magutangite maundu maria magutheneti etikia Ngai toria mutumia uyu etikirie Ngai wa ndigwa na maundu make magicoka kiugo kirauga atiriri ati 14 Luka 7 na kamuhari ga 14 no ni gwenda thome kuma 11 nginya 15 kirauga atiriri agithengerera hakuhe akihutia gitanda kwina andu marahutirio miturire yao ona tirocio ni umuthi na ti umuthi ni ndagikeno ati akihutia gitanda nao akui akio makirogama haha ni hega kwi maundu mararugama tondu Jesu ni okire thiini wa ritwa ria Jesu mathina maria maragutangaga maundu maria marathukite ni mekurugama mathikira ritwa ria Ngai tondu hindi iria Jesu oka anatuma maundu mothe macenjie Jesu arogucenjeria maundu arocenjia muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu nao akui agicoka akiuga atiriri kamwana gaka ndakwira atiriri okera kamwana kaima gakuo gakirwo gokire no horo wake ni wakinyete muthia ni kuri andu miturire yao ikwirwo kwina andu miturire yao mekwirwo okira kuwira arugamite gutira makania kiria kiramirugamiti no Jesu ri uturaga muoyo Jesu ri urehaga kirigiriro auga okera we okera tiga kumuria gukira hana tiga kwambia ciuria tiga thina tiga miario mingi tondu riria Jesu oka akora broken family akora mihuko etari kindu akora mundu rejectetwo tondu kwenda wone ha matini mutumia ni rejectetwo kumenwo ni amenetwo na kwina andu mena rejection kwina andu mena kunyararwo na maranyarerwo kindu hatari kwenda gukwira atiriri riria Jesu oka ndendaga kumenya ni amakomenete acio ni wahuthagira akamera rugamai hau muone uria Jesu egwika muone uria gwika turathi turikitie neguo tondu hindi iria Jesu oka muturire ni wonekaga haya undu ucio ungi wa gatatu riria Jesu oka aria makwite ngoro ni aciriukagia na ni ciheaga kirigiriro riria Jesu oka andu aria makwite ngoro ni ariukagia ngoro icio ni aciriukagia Jesu oka aria makwite ngoro gukua ngoro ri ni twanoragwo ngoro ni maundu maingi ono koragwo ni andu ukoragwo ni andu no kerwo we gutiri undu ungika ukerwo we hera haha gutiri point ungiruta ndungiaria yonekane ta hena undu urauga tondu ni umenetwo na ni uragitwo ngoro ni maundu maingi koguo na riria uraria wonekaga ta witoho no riria Jesu oka ngoro ingigatuika ni gukua mundu ni akoragwo acemanitie na maundu maingi kugerera ruo ukagerera ruo ruingi na riu uhoro uyu ona ngoro tutiguthoma ni gwidorore ibuku ria Mark 5:25-34 turirikane mutumia uria waurite thakame miaka 12 mwathani agocwo mutumia uyu ni agereire mathina maingi muno mutumia uyu ni agereire kinyururi kiingi muno mutumia uyu ni agereire muturire wari muru tondu na mbere ya andu ndangiarugamire ndugathake no horo ucio atumia ngiari uhoro ria ndiraria ni ukumenya ni ki ndirauga na to mutumia uyu ona ndagikeno kwina andu mena thina toyu mati kwina andu mena thina toyu na tondu turahujia Jesu na tondu Jesu ucio niwe njukire kurehe guku na ni ekaga to mutumia uyu ekuhoni to mutumia uyu ahonirie Jesu ri wekaga hindi iyo ona muthenya wa umuthi ari okuo ona thaici we urite thakame miaka mingi ni kwete gukwariria na njuge ni ukuhona na ndukahona rucio kuhona umuthi na nino nyende matini tondu Jesu ni areka na Jesu ri atukire kuhujia horo wake to kuhujia turahujia una gwikanie kaga horo tutingo kuwo uguo ati tuke tutengeretio ni jam tuke tuhingire tuke uguo tucoke tuinuke uguo asa heno ndugwikika witikia Ngai Jesu to mutumia uyu ahonirie twathoma hatu igwa tiriri mawiko maria Jesu ekire ri ona mangiandikwo
Theothe ndĩngĩiganĩra maũndũ marĩa Jesu ekire. Mawĩko ma Jesu. Ai. Nĩndaigua na nĩtandĩrahutio. Kwĩna ihutia rĩa Ngai gũkũ. Amen. Nini no nyende tondũ Mwathani hena maũndũ areka. Yes. No nyende na Beria Martin akũheaga. Yeah. No nyende thutha ũcio wandĩke. Uge kũrĩa Jesu akũhonia. My God. No korwo wĩ hau ti thakame ũraura. No korwo wĩna mũrimũ wa mũthemba fulani. Sure. Na tondũ mũndũ ũyũ tũraria ũhoro wake. Ũyũ nĩwe maũndũ mothe. Nĩwe. Mũtũrĩre ũngĩkorwo na indo ciothe no korwo tarĩ na Jesu. Mũtũrĩre ũcio nĩ tũhũ. Niĩ nĩ ngwenda wĩtĩkie Ngai ta ũrĩa mũtumia ũyũ etĩkirie Ngai. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ athiĩte kwĩ mandagĩtarĩ maingĩ na makananga nĩ indo ciake nĩ ciarĩ nyanangĩku. Ona nĩ athũkangĩtio mũno. Mũtumia ũyũ nĩ ngwenda wone atĩrĩrĩ, ona hinya wa mwĩrĩ ndarĩ naguo. O ta ũrĩa ũĩ he maũndũ makoragĩrĩra mũndũ. We ũkĩonete maũndũ macio mĩaka mĩingĩ nĩ ũkũmenya ũrĩa ndĩrauga. Ona thikũ nini mwĩrĩ wake nĩ wagĩte hinya, nĩ arĩ na kĩndũ kĩu tũgwĩtĩte rejection kana kũregwo. Tondũ mahinda macio mũtumia angĩakorirwo hana ũguo ndarĩ akuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ, ndarĩ akuhĩrĩrie harĩ andũ. Koguo mũtumia ũyũ atũrage eika Martin. Kwĩ mũndũ wĩ wika harĩa. Ndangiumĩra nĩ ũrĩa araigwe ethi. Nĩ ũrĩa maũndũ make maritũhĩte. Nĩ ũrĩa maũndũ make maritũhĩte. Nĩ ahũthĩrĩte mbeca nĩguo kiugo kĩrauga. Ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Kwĩna andũ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. My God. Na maũndũ matiganĩte. Hallelujah. Amen. No mũtumia ũyũ agĩtua itua rĩmwe. Ni ona ngoro mũthuri ũyũ kwaragia ũhoro wake ndakuhagĩrĩrio mũndũ ahana. Niĩ nĩ ngũkuhĩrĩria Jesu. My God. Niĩ nĩ ngũkuhĩrĩria Mwathani. Nĩ ngũhutia gĩcũrĩ kĩa ngũthiĩ tu. Ona ngoro ndikũmwarĩria. Hutie gĩcũrĩ kĩa nguo yake. Nĩ ngwenda ona ngoro gũtirĩ mũndũ mũraranĩria nake nyũmba ĩyo. Mũgambo ũyũ ũraigua. No korwo nĩ Ngai ũrakwarĩria. Na no korwo hau ũkwendaga gũthiĩ ndũnathiĩ. Ngai egũkũigĩte hau nĩgetha wĩigue kiugo gĩkĩ. Ĩtĩkia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. My God. Rĩrĩa hutirie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Ũhonio ũkĩharũrũka. Na kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu nĩ amenyire hinya ũrĩa waumaga akĩringa ciama nĩ wauma thĩinĩ wake. Akĩgeria kũũria atĩrĩrĩ, ũrauga nĩ ũgũkũhutia githĩ ndũrona gũkũ kwĩna andũ aingĩ. Ũrauga wĩ mũhutie githĩ ndũrona kĩũngano gĩkĩ kĩna andũ aingĩ. Ũrenda kuga he mũndũ ũrenda kuga nĩ wahutio atĩa. Yani nĩ mendaga ahutio mũhutĩrĩrio ũrĩkũ. No Jesu nĩ amenyaga atĩrĩrĩ kwĩna ũhonio wauma thĩinĩ wake. No mũhaka maũndũ mothe marũgame. Andũ mamenye kwĩna ũndũ Jesu agwĩkĩire. Tondũ rĩrĩa Jesu oka maũndũ mothe nĩ magĩraga. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Tũgĩthiĩ kũhoera andũ aya bishop. Nĩ rahũthĩra ciugo cia hinya mũno. Ũkoiga he mũndũ wĩ haro ragerera ruo-inĩ. He mũndũ ũroria a bishop Fraser nĩ kĩũraria. A bishop Fraser nĩ maũndũ marĩkũ maya ũraria. Na niĩ ona kuma nja ndirahota kuma nĩ thoni iria ndĩnacio. Tamaka ĩtĩkia Jesu nginya thaa ici no eke maũndũ. Nĩguo. Tũgĩthiĩ kũhoya. No nyende ũmahe namba ĩyo yaku ya thimũ. Ona niĩ ndikwenda mandũmĩre message. Niĩ ngwenda o magũtũmĩre direct. Nĩguo. Nĩ tondũ we nĩwe wĩ haha na nĩwe watũma ũhoro wa hinya wa Jesu. Nĩguo. Na tondũ nĩwe wage no gure wa hinya wa Jesu. Kũrĩ mũndũ ũkũruta ũira haha. Na kũrĩ mũndũ mũngĩhoya nake. Kũrĩ mũndũ mũngĩnyitana nake nĩ family yake. Kũrĩ mũndũ mũngĩnyitana nake nĩ ũndũ wa wĩra wake. Kũrĩ mũndũ mũngĩnyitana nake nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ona nĩ kũrĩ mũndũ mũngĩnyitana nake nĩ kũrĩ aimagarire na kũrĩ mũndũ ũratũrora aimagarire agĩthiĩ Amerika. Gũkĩaga kũmũkĩra maũndũ mega. No mũhoe mwĩ hamwe. Ta mũtũmĩre na ta mũhe namba yaku ĩ. Nĩgetha tũgĩthiĩ kũhoya rĩ. No wamũkĩre message kũrĩ we. Namba yakwa ni 0727 036 701. Mĩcokere. 0727 036 701. Rĩa mũico nĩgetha andũ aya o mũndũ akagenda na nyita namba ĩyo. Nĩguo. 0727 036 701 na thimũ yo nĩ weno. Yes. Koguo no wandĩke message ũgĩkĩrĩa ũkwenda Jesu agwĩkĩre.
kwenda tuhoere andu aya bishop niguo ni tondu wina hinya no hoti na hinya ucio wa Jesu wikire thini wa meciria andu aya hinya ucio Jesu ari naguo na hinya ucio wa kurire Jesu hinya ucio wekire maundu manene hinya ucio winainagia irima hinya ucio wikaga maundu manene hinya uria wari na Jesu ukimuruta kaburi-ini ukimuruta haria akometio ukimuruta giconoko-ini kuhurwo kuria hurirwo Jesu abito mutharaba-ini na ahurwo ni andu aria mateithirie na ni tondu wa andu aya hinya ucio gwikire undu muthenya wa umuthi tugithi kuhoya bishop tuhoe. Ngai witũ mwega na mũigwatha nĩ twagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu nĩ twakwambararia mũthamaki ũrĩ tha Ngai wakwa na mũthamaki wakwa nĩ ndoka mwathani nĩ njũkire o ta ũrĩa ũndũmire gũkũ gwa Kameme TV mwathani show-inĩ ĩno ya Martin wa Janeti Ngai witũ na wetĩkĩra mwĩroreri ũyũ wĩikarĩte haha aikarĩte ũguo ti ũndũ atauma naguo wa gwĩka no nĩ tondũ nĩ aiguire atĩ hĩndĩ ĩrĩa woka mwathani nĩ ũcenjagia maũndũ mothe hĩndĩ ĩrĩa woka Ngai witũ mũtũrĩre nĩ wonekanaga Ngai nĩ ndagũthaitha tondũ nĩ ũrĩ mwĩhokeku mwathani tondũ nĩ ũrĩ mũtugi Mũrungu ũrĩ tha ndahoya Ngai wakwa tondũ wauga rĩrĩa woka arĩa akuũ nĩ mariũkaga no ũkorwo gũtirĩ mũndũ wĩ hau wĩigĩtwo Ngai witũ kaburi-inĩ atĩ andũ me hau metereire ariũke no gũkorwo mwathani nĩ kũrĩ na mũciĩ ũhurunjũkĩte nĩ kũrĩ na maũndũ maharaganĩte atĩrĩrĩ Ngai wakwa kwĩna wĩra ũthirĩte hĩndĩ ĩrĩa wokire mwathani wetikie hawarehire tondũ hĩndĩ ĩrĩa wokaga-rĩ hĩndĩ ĩrĩa wokire wakora andũ mararĩra kĩrĩa wamatigagĩra Ngai wamatigagĩra thayũ wamatigagĩra muoyo Ngai ndahoya muoyo Ngai kũrĩ ũyũ Ngai witũ maũndũ make mathũkĩte nĩ ndahoya Ngai nĩ ndahoya gatũrũme maiguĩre tha Mũrungu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wakwa-ĩ kwĩna aya marwarĩte Mũrungu ũrĩ tha tondũ hĩndĩ ĩrĩa woka Ngai nĩ ũhonanagia na gũtirĩ mĩrimũ ĩrĩa Ngai ĩrĩtwo ĩno nĩ ũhonanagia atĩ ĩno nayo ndũhonanagia Ngai ũhonagia mĩrimũ yothe atĩrĩrĩ Father atĩrĩrĩ Ngai atĩrĩrĩ Jesu Ngai wakwa-ĩ nĩ tũgĩire kĩrĩko atĩ wona ndoka-rĩ Ngai nĩ ũkwĩkĩra ũyũ ũratwĩrorera nĩ ũkũmaringĩra ciama nĩ ũkũmekĩra maũndũ Ngai rĩu mahonie Baba ũyũ ũkomete Ngai gĩtanda-inĩ gĩkĩ-rĩ Ngai nĩ ndamwĩtĩria ũhonio waku Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kiugo gĩaku kĩrauga atĩ ũkĩmera atĩrĩrĩ ndwari ya Lazaro-rĩ ĩyo ndĩarĩ ya gĩkuũ no yarĩ ya gũkũgocithia Ngai atĩrĩrĩ Ngai wĩgocithie na ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũtumia ũyũ Ngai wa Naini ũyũ warĩ wa ndigwa-rĩ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ Baba atĩrĩrĩ Baba atĩrĩrĩ Ngai na kĩrĩa atigĩtwo nakĩo woine kĩaumagario no rĩrĩa wokire atĩ no tha waiguire ũkĩmũhe muoyo tondũ nĩ ũheanaga muoyo nĩ twagũtĩĩa kwĩna mũndũ wĩ haha mehia make nĩ mamuohire ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro tondũ onaga onaumĩra mbere ya andũ no mekũmenya mehia make hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũrĩa ũrarĩ mũtharia hĩndĩ ĩrĩa aranyitirwo agĩtharania Ngai wakwa-ĩ atwarwo kwĩ mwathani Jesu atĩrĩrĩ Ngai kĩrĩa Jesu augire ongorwo mũtirĩ mwehia mũndũ wa mbere ũyũ ihiga aikĩria mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ Ngai gũtionekire mũndũ ona ũmwe ũngĩgũtha mũtumia ũcio othe maigire mahiga thĩ Ngai wakwa-ĩ we wohire mũtumia ũyũ mehia ona ũyũ no ũmuohere na thiĩ na mbere na mũtũrĩre tondũ rĩrĩa woka ndũkaga gũtuĩra mũndũ ĩlahazi kayanda nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twakwambararia nĩ twakũnenehia nĩ twagũthathaiya nakĩo kĩgoco gĩkĩ kĩrotuĩka Ngai kĩa magegania Ngai ũrĩa wothe woka gũkũ ũrĩa wothe werorera mwathani mũtũrĩre wakĩo gacenjia nĩguo twagũthaitha ũguo nĩguo twakũhoya ũrĩa ũregetwo maũndũ make magacenjia nĩ tha-inĩ ciaku Baba nĩ ũtugi-inĩ waku ririma nĩguo tũgũgũthaitha nĩguo tũgwĩtĩkia
Hallelujah. Ameni Ngai. Ameni Jehova. Ameni Ngai. Amen. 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 Etago Bishop Freshia. Ciugo njega, ciugo ciina hinya na turikiria na ihoya riega. Mundu gwitore yawe andia ndakuona. Mundu gwitore Ruce Njuguna, Ngai akurathime kuma Kiambu. Patricia Gertrude, thank you very much kuma Rimuru. Warimu wa Rironi, asante sana. Inyuothe muraiga ni mwarathimwo ni our Bishop Freshia na nabe waheana noyo mungenaniria na akorwo kuria gwitagwo Rimuru Rironi. Rironi tutariria hari ukoragwo nigetha tuine na tutigie ndagika cigana na nigetha tukorwo tukinegereria andu mbeca. Aha, maririkania haria ukoragwo kanitha. Gwendo nyite haha, yes. Nyite wega tukoragwo haria Rironi. Na we on stage nduguthi haraihu gukoya ndagika ta ithano no gicuka uria tu kwa Bishop Freshia ni ukoreho kanitha witagwo Tabernacle for True Worship Church na ni ngoragwo ku Thursday na Sunday kuma 4:30 na rucini ni mahoya kogo wi karibu muno na ndase wathoma hamwe hau amwe ni akithomo gwitu Ngai amarathime ni marikani namba 0727 036 701. Asante. Thank you. Etago Bishop Freshia. Ngai witu akurathime na gwike maundu mega ona makirathimo. Tutigitie ndagika ndirona ni ithano ni yetha tukorwo tukithie buriki na tugikorwo tugithana na muhotani witu wa besha fari. Oho ngorwo ngitangatha ahotani aria mekirirwo ciringi 10,000 ta bonathi na ndagika icio itigarite to twina ndagika ingi 30 hari uguo twaroga itha twina ndagika ingi 30 andu bonathi ya ciringi 10,000 andu 30 no megwikirirwo ciringi 10,000 uguo no kugeria munyaka wa kuhinya ukuhinya thimu yaku *420# ukuhinya *420# box na ithathatu ugekira 50 kana 100 kana 200 kana 500 kana 1,000 kuringana na hinya waku na cio box cina mbeca nie Martin wa Janet kira ndireka no ukuria ni wa mukira mbeca mwerekera wakwa ni njui twina wina umwe tukwoko tugithana nake twarikania na wina ucio tukirugeitha nigetha tucokererie na mwagoge wa kuigwa rwimbo na kuigwa kiugo kia Ngai ya kuinekereria tabarira ino turahihinya *420# box ni ithathatu ugekira 50 kana ugekira 200 kana 300 ho hena hotani thiini wa box ni icio na cina mbeca muhotani witu wa mbere amukire 123 riu ndikiwe ndagika icio itigarite ri muhotani witu ekwamukira mbeca cigana ndiramenya muhotani witu aya good ndakirehero muhotani wa keri nigetha tutigie hotani 30 ndagika icio 30 na bonathi ciao mundu gitu Susaninya guthie niwe muhotani witu wa keri aheo kana thiini wa boxi akora green 98 akora green 98 thiini wa boxi niyo wow besha fari na Susaninya guthie akwera inine no wega a confirm kana besha icio nema cie thimu-ini yake. Susan, yes, kuhana atia my sister? Gotire na oru. We mwena uriku? De mwena wa Karati na kundu gwitagwo Gacuiro. Wow. Wahinya box number cigana? Ndahinya box number 2. Aha, wakora mbeca cigana? Ndekira ciringi 8. Aha. Ndaria 98,000. Thaa ici cie thimu-ini? Thaa ici cie thimu-ini. Wow, urutaga wira uriku kuu mwena wa Karatina? Nikurima nĩmaga hoho, ngarĩma kira kĩndũ ndania, ngacoka ngacitwara Karati na kwendia. Nona Ngai nĩoka rĩu? Ngai thengio kwĩ Ngai tondũ rĩu nĩngũhota kũgũra nginya mbegũ ingĩ Jesu. Na kwĩna mũndũ wĩ hau ũguo arakua ngoro akaiga niĩ ndigũikia kagana gakwa, ndigũikia merĩ ta mwĩre o kaũndũ. Ningĩenda kũmwĩra andũ matige kuga atĩ nĩ kwa maheni ũyũ nĩ mũthako wa ma. Yes. Mũbata no kũgerageria. Na ndũgakue ngoro. Na ndugakue ngoro tondu ihinda rĩaku no rĩgũkinya. Thengio Susan witũ. Ona nĩ ndakena na kameme tũre Ngai wa muoyo mũrathime. Thengio. Thank you. Susan witũ aimĩte Karati na no igũrũ rĩa kenete rĩu nawe ndũgĩkene nĩ tondũ ndagĩka icio itigarĩte twaroga ithaa twĩna ndagĩka 25 ndagĩka icio 25 ndĩna andũ 30 megwĩkĩrĩrwo 10,000 ta bonathi ũguo twarĩkia kũroga ithaa kana ithaa rĩrĩ ũthi na mbere na gũikia kompyuta no ĩrandehera marĩtwa mau mothe mahotani nĩgetha tũgĩcokeria ndĩmatangathe ũrahihinya *420# harĩa box nĩ ithathatũ ukahihinya ĩmwe yacio wa kũrĩa mbeca ona ĩmwe hena bonathi ya ciringi
andå 30 åguo nä kuga ndarå ithaa rä u gå korwo ngä kä rä ra andå 30 o må ndå 10,000 kinya ciehande harä 11 na nuthu tå thiä te mburä mawä ko maku wä ngai mainda mothe å guo nä guo niä njå ä mwä itho wakwa må rå mu noe niä ndä haya tå thiä må ndå gå twa mä rä mwangi tå thiä aya Ngai ciaku cia ũthingu na wĩhoke kũmũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio na ndĩrirĩria gũgũtũkia ahanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩire ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai nĩguo baba tiga kũmaka nĩ Ngai mahinda mothe ũcio Ngai haleluya Chicago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete nĩkwĩyũka njoera na ũkariganĩrwo nĩrirĩirie gũgũtũkia ahanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ itho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩire ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai Jehova wĩ Ngai mahinda mothe baba ndirĩ ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete Ngai wakwa ningĩ kwĩyũka njoera na ũkariganĩrwo nĩrirĩria gũgũtũkia Urerorera Kameme TV. hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo jishikie rewards ũrabatara o kũdownload app ya Stahili wĩke survey o nini ũheo data eni more internet more life gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ nĩtũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#